Iratu ni imwe cia mihumbire ya andu, na riria mundu arabatarania kugura kiratu, umwe wa maundu maria aroraga ni muthemba utekumugia riria arakinyukia. No gituikania thiini wa thoko itiganite guku bururi-ini, umwe wa maundu maria utangiaga ni nduka cia iratu. No muthi turamurika thoko ya Karioko kuria onjoria mekireire kio hari guthondeka na kwendia iratu muthemba wa taritari. Nigetha wira wa uthondeki wa taritari ukinyanire, ubataraga andu tana aria mateithanagia hari mitaratara ya guthondeka taritari nginya irike. Wira wa mundu wa mbere ukoragwo ari gucora iratu katoni-ini agitumira tubau turia tumuteithagiriria kumenya namba ya kiratu. Nitukoragwo na indo cietagwo board na nitukoragwo na indo cietagwo pattern. Thiini wa board iria ucore na kiria uracora na pattern iria ikoragwo ina size 42 to 38. The smallest size ni number 38 na nene 42. Wauma hau kahaka gum. Wahaka gum ukambia gutinagia ina top na ina ikinya riayo. Thutha wa kurenga micoro ino acokaga agaciana kuri mundu wa keri uria wira wake ni gwikira icunje cia ciarogemu nacio cia makinya akanyitithania nigetha kuhuthia wira wa fundi wa gutumirira. Makinya macorwo ngareherwo ngatinangia, ndatinangia ngacoka makunja kufundi, ngauma hau ngacoka ngikira tubendera na ngaharukania. Fundi wa iratu acokaga akoerera kuma hau na kurikia ikerekaria mwisho ria guthondeka iratu toria aratutariria. Yana fundi uratuma na macini akarikia agathia gathururukira ikinya riu, yani kuri nyitithania material arikia guo kajongeria ngoya bodi na baji kaya muguhuranga na kogetagwo baji na kamute haha iguru ona kuri guo hanona slippers uguo hare kiara giko gituragirwo ngaringa hau, ndarikia kuringa hau ngoya kahio ningi ngatinia haria nguharukiria musibi, ndarikia kuharukia musibi icio riu ikinya rigakorwo riri ritigiti o kuharukanio riu kuma hau nikiambia gutuika kirandu. Ndakiharukia ngoya ngaruga kihaka gamu na thi, kumania na hau ndahaka na thi ngoya ngaigirira cikio ya white uguo ngakigirira ona riu ni ndakirikia ni ndagiceta ngai itumitaga ina coro iyo ukaigirira ina coro iyo ngamiigirira ngacoka ngahaka kumania na hau ngagira tairi iyo ngahaka tairi iyo gamu ngamba ngamiiga handu yume. Ndarikia kumihaka yoma na kio kirandu kiria nguhakite na thi kioma ngacoka riu gikarengwo na kahiu kuringana na shape ya kirandu uguo kihana. Kirandu gikiuma hau gigakorwo ni kiriku. Thutha wa mutaratara uyu wothe kurikirira maumirira mahanaga tau tari mithemba itiganite o gitari kiri na ugemu wakio. Hari muthenya umwe ahuri biacara ya mathondekaga makiria ma iratu 50 na makendia iratu kuma 10 nginya 15. Riria mundu ena mubango wa guthie thabari ndaya maguru kaingi acaguraga iratu iria itere na minoga na iria ite kumugia mithiri-ini yake. Na riu onjoria matiganite thiini wa thoko ya Karioko guku kaunti ya Nairobi na moereire undu uyu tareciria ria biacara na guthundura njira itiganite cia guthondeka tari. Wanjiru Meta, Inooro TV, ndi thoko-ini ya Karioko, kaunti ya Nairobi.